Thutha wa kurumio bara ndito muno guku nenda-ini, Rea Nyambuki uria wikaraga na Wairimu niokete nakaria nakauga gutire guthukuma athukumaga na Wairimu uria andu makoretwo makiuga na uria andu makoretwo makimukirira na kumucambia guku nenda-ini. Rea augite tiriri ati gutire undu muritu ta guikara na Wairimu. Ni atarairie mathina maria akoranaga namo agiikara na Wairimu. Oria tiriri ne interview kama mundu aramwika interview. Yes, nduthukumaga na Wairimu, no umumaintainaga atia? Urutaga ku mbeca cia ku maintain Wairimu? Augite tiriri Rea mathina maria akoranite namo na Wairimu ni ati undu umwe Wairimu ni ariganagirwo ni maundu na hinya muno. Undu wa keri Wairimu ati ni akoragwo na challenges nyingi muno, especially me nyumba, na augite eguka kwanika maundu maya mothe niki tondu andu makoretwo makimukirira na kumucambia na kwaria ndeto ciake. Akauga Wairimu ati one nyumba akiuma bafu ni ukoraga ni uma bafu ati yohete shuka ari o uguo. Undu ungi akauga atiriri, panties cia Wairimu kana nguo cia thiini cia Wairimu ni ukora ni ciatanire rangi. Gitumi niki ati hingo Wairimu eguthi kahinda gake ni ariganagirwo ni kwihura na tissue, na tissue ni mwana araikara nake. Ati uhoro wa Wairimu kuhoya mbia na ati uhoro ucio na mukanetie muno. Ati ici nicio challenges akoretwo akigerera muno. Ni aheanite uhoro wa mwana wake. Ririkana Rea nere mwana akoragwo na cerebral palsy, nake ni aheanite ndeto cia mwana ucio. No riri itanoka uhoro wa ndeto cia mwana wa Rea. Oritio ni interviewer athukumaga mbeca atia kana niki gitumaga aikana na Wairimu. Ati uhoro wa mbere ni amurutire kwa gicagi, koguo ni igwa ruo muno kumucokia kuona uria amugarureire maisha no uria amugarurite, na agicoka gicagi thaici undu wa mbere agicokera umuturire uria ari naguo maisha moru. Undu wa keri no ahenererio anyite nda ni mwana kuria gicagi, tondu nono athondeketwo wathakarite imwana acokio gicagi ni cikwambia kumumereria mata na no cimuhenererie na ihenya. Aracoka kuuga atiriri, YouTube yake ndimurega kuenda thukumaga kuu ati undu eguthukuma koguo YouTube ndingiaga mbeca. Akauga atiriri, angikoni athukumaga na Wairimu reke njuke haha. Undu wa mbere angiukaga kana angihuraga video na Wairimu. Undu wa keri tondu ni endagia migunda na kambuni angithia kwendia migunda na Wairimu. Undu wa gatatu angiuka live TikTok na Wairimu igetha mathukume. Undu wa kana akauga atiriri, angithiunguka na Wairimu akimwiraga ahoe mbia kuma kuri andu tondu Wairimu ni akiuikaine arithio matingimuheaga mbia. Akauga kondeka maundu maya mothe athukumaga atia na Wairimu. Ona ngikona na video kirete na Wairimu YouTube no kone nyimbo icio kirete ati YouTube yake ndiri ya monetizwo, koguo ti kindu onaga kuma YouTube. Na akauga manager wake na mugwetete hau ati ni muira thukumaga. Akauga ati ni atumirwo a pin ya YouTube. Go out there ku monetize YouTube, you request for a pin kuma kwe YouTube. Agokorerio athiagire pin ye amiethire akimiaga ndari amiona nebo roke ukinyete 1 million. Na gakirigwa atiriri, Nyambuki manager waku na tukimuwe tukigwa uria akiragwo ni maundu maya kata ku advice waga pin iyo o request yege as soon as possible. Agikonie ako request ile pin ya YouTube getho monetize kako request ile yoke
yuke kia poster iko akikone kole akiria kole ya Ruiru egukira poster bora as long as ekele code ya poster iyo kwikone Ruiru code ile ya poster ya Ruiru egukire kuna guti kundu kungi ngiathire kwikone poster ya kundu fulani the same thing. Maybe I'll get request or pin. I'll request maybe vibaya. No really. Keto era wa pin. Ya YouTube ya Rhea. Ni ugite mundu macio mothe ndathukumaga na Wairimu. No akauga ye maundu mari ekaga igetha a maintain kana sustain Wairimu. Ni brand ambassador. Kwendia migunda na mawira maria kwa na ng'ombe ingi biashara cia kwendia birika na kina ki no Wairimu ni hothagira indo nyingi muno ku maintain Wairimu ne goro no tugire ni kwirutira na mbe mwe ni ro njugire Rhea ni kwirutira rutagira undu ucio Ngai ni awikite thino wa ngoro yake tondu ukiana mwana ta Wairimu na waigua ati maundu maria areka ne haritu muno akauga atiriri ye mwana wake ndautaga gwikara nake mwana wake ni muraru cerebral palsy ati mwana ucio no amugie muno kamwe arendo na no amugie muno so one thing eka mwana ucio ka amutwaraga kore kwao gicagi kare kwao igetha kweria maundu maya mothe. But imagine when airetu ere kana ciana cigire stari sawa nyumba emwe ni murigo uhuana atia ni atairia kuga ena mathire ma thukuru iria atwarie mwana uyu wake akaigua kuko athukumaga na Wairimu school fees ndangirihite naki no kamuria atiriri eroreri akikui podcast mugenda kwira Rhea Nyambuki atia na uhoro uyu wa Wairimu mungite kumwira atia by the way to Wairimu maundu maingi andu ni maretie tondu ni akuru andu mambiririe kugweta kiria Tabanman tondu Tabanman akiugite Wairimu no wake uhoro uyu wa Wairimu naguo ni atia ladies and gentlemen mungite kwira Rhea atia mungimu advice atia tihodho ni haritu haha tihoro motho ni horo muritu mungenda kwira atia Rhea ladies and gentlemen goko ni kwa Kikuyu podcast moni manyiro mariko inywe murona atia it is what it is ladies and gentlemen god bless you